Mbĩtĩka na icanjama cia bamĩrĩ ya Karangũ Mũraya na Triza itirathiraga cia tĩra, no nĩ thutha wa Kagema Mũraya gwĩkora handũ haceke mũno thutha wa mafans kũmũingĩrĩra after kũmwona mũciĩ mwerũ wa Triza. But before this, ndeto ingĩ ciatiga akenya na ciũria nyingĩ na kwaga gwĩtĩkia nĩ atĩ rĩu Karangũ na Carol Kim nĩmarekereirie ndũmĩrĩri igĩrĩ nenda-inĩ ciao cia Facebook makĩonekana gũkorwo magĩikania ciugo nditũ kuona o mũndũ ndũmĩrĩri-inĩ yake harĩ na message hithe thĩinĩ wayo ngĩ quote ũrĩa Karangũ andĩka page-inĩ yake ya Facebook: "Never be afraid to start over. It gives you a chance to build something better." Na mwena-inĩ wake Carol Kim nĩarekereirie ndũmĩrĩri yatiga aingĩ na ciũria ngĩ quote ũrĩa andĩka: "Don't cry over the past. It's gone. Don't stress about the future. It has not arrived. Live in the present and make it beautiful." Nĩ post yatiga akenya na makĩria mafans a Carol Kim na ciũria nyingĩ, amwe ao makĩmũmĩria na kũmwĩra atĩ we nĩ strong woman, kuona ona thutha wa icanjama iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria itimũmakagia kana kũmũraga ngoro, but she keeps on moving with her life. And now back to Kagema Mũraya, rĩu mafans a Triza nĩmamũingĩrĩire na njĩra nene mũno na gwĩkora handũ haceke thutha wake kuonekana gwa Triza nyũmba marĩ na ex wa Triza makĩina rũrenda-inĩ rwa TikTok. Nĩ ndeto ĩtigĩte mafans makĩũria hihi nĩ mũciĩ gwa Triza marĩ kana nĩ gwa Karangũ, kuona Kagema matirakoretwo makĩonekana na Triza, but nowadays nĩaronekana mũno gwa Triza mũciĩ mwerũ, and these are some of the comments. "Huyu lazima atafichua siri za ndani tena. He introduced Caro. Last borns tuheshimiwe. We sin innocently. Wasaliti. Triza kaa na wao lakini uikare wĩiguĩte. Msaliti wewe. As long as nilikuona kwa Caro wakati Triza alikuwa analia, sikupendi. Kwani huna mtoto wako urukaruke na yeye? Hausa, unataka kujionyesha kwa Triza vile uko mzuri wakati Mungu amembariki." Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe nĩũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩ mahiũ matarĩ marahora, mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. Stay tuned for more updates.